Nĩ irema cia mbara ĩrĩa yatũngire Wairimu manja thutha wa gutharikirwo nĩ mwarĩ wa nyina muciĩ kwao nĩ ũndũ wake na mwarĩ wa nyina kugairwo mugunda nĩ guka wao uria marerete thutha wa aciari ao kũhurũka. Guka ru akiuga kũ mũciĩ niagaire mugunda maita matatũ gũtirĩ mũndũ egũthama kũ mũciĩ. Ru amũra maitũ makirakara na guka hau akiuga nyina my sister nĩ tũbataire tũheo indo cia aciari. Aciari matirĩ hothe nĩ matũtigire. Amũra maitũ hau nĩ mokire thaa 5 cia ũtukũ makiambia gũtũhũra haro itahana haro. O mũndũ arĩ na mũtĩ hamwe na baba munini. Kũringana na Wanjirũ Mwaũra ũrĩa nĩwe wayũkirie mĩrerere ya ciana icio thutha wa aciari ao kũhurũka, anake acio no mehĩtĩte kũmũgera ngero angĩkorwo arĩ a nyina ao nĩ makagairwo mũgũnda wa aciari ao. Tũgĩtũngana nao makĩhũra ciana ciakwa rĩrĩa twathire gũteithũrwo na ithuĩ tũkĩhũrĩrwo haro yarĩ nene mũno. Andũ acio nĩ mokire ũtukũ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 5 mena mĩtĩ na nginya tũhiũ o kũndũ nginya mendaga kũngeria nginya gũtheca. No na gũtuĩka nĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Saba Saba, gũtirĩ ikinya anake aya matacũkĩirio nĩ ngero ĩrĩa magerire kũrĩa airĩtu aya ona thengia wao gũtharikĩrwo rita rĩa kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.